Azimio ĩkĩrora Narok. If the convicted persons in the report have not pursued an appeal or unsuccessfully exhausted their appeals, they stand disqualified as candidates. Sonko, Karũngo na Thuo Mathenge gũikio nja ihenya-inĩ rĩa kũmatha iturwa gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mĩĩrĩ ya andũ ana kũrutwo thutha wa kũhobanĩrio nĩ tĩri makĩenja kĩoro gĩa thukuru. Barũthi wa Iran gũthũrima ikĩro cia ũthĩi wa macani mwena wa Kĩrĩnyaga. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangarĩ wa Macharia. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahĩtũkĩtio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka nĩguo kũhũranĩra gĩturwa gĩa president wa gatano wa bũrũri. Ruto nĩwe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president wa kana kũhĩtũkio nĩ commission ĩyo harĩ ahũranĩri 11 arĩa makoretwo magĩthũrimwo. Agĩkinyia mbere ya abithaa a commission ya IEBC nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, Ruto ekumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza arĩa nĩ hamwe na mũtirithia wake Rigathĩ Gachagua, Speaker Justin Muturi, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Thaa 2 cia kĩroko nĩguo atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mambĩrĩirie gwĩkinya mwena wa Karen mũciĩ-inĩ kwa mũnini wa President William Ruto nĩguo kũnyitanĩra nake akĩoha thabarĩ ya gũthiĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Thaa 4 cia kĩroko ciakinya atongoria macokanĩrĩire hamwe na matabania mahoya makuhĩ. Tukianza safari ukue pamoja nasi, uandamane pamoja nasi. Ruto oho nĩ aheirwo mweke wa kũrora kĩonereria kĩa ũrĩa iratathi rĩa gĩthurano rĩgakorwo rĩhuana nĩguo kũmũhotithia gwĩkĩra mũkonde atĩ marĩtwa make na ma mũtirithania wake Rigathĩ Gachagua nĩ mandĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mbica yake ĩkaumĩra ũrĩa arenda. Thutha ũcio mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati ahete Ruto certificate ya kuonania rĩu nĩ mũhũranĩri gĩturwa gĩa president ũtambũrĩtwo nĩ commission ĩno. Commission ĩno. I'm delighted this morning to receive the certificate that will allow Kenya Kwanza and myself to participate with my very able deputy in this year's general election. Rĩu nĩ twaima ũkombo-inĩ. Sana sana wana mboga, wakulima wote nĩ moima thĩna-inĩ wa ũkombo wa kũhinyĩrĩrio nĩ ma brokers. Rĩu niĩ kwa hakwa nĩ ndaigua ngenete mũno rĩrĩa our fifth president amũkĩrwo IEBC. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩamũrĩkĩte ceceni imwe cia ũmemerekia iria ikoretwo ikĩonekana ta iratũgĩria mwahũ ũmwe wa ũteti gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũramuma mweke wa gũtarĩria akenya mĩbango ya meciria make. Like for example, Citizen, they give our competitors 10 minutes of airtime, and they give us 1 minute. It flies in the face of integrity and fairness and balance. When Daily Nation and Inooro and Kameme do whatever it is they are doing, we have no problem with them taking whatever position they take, but they should be fair and honorable. Rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na ndereti arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president, Ruto augĩte nĩ ataũkĩtwo wega bata wa mũbango ũyũ na makĩria harĩ gũtarĩria akenya mĩbango yake, ĩndĩ mũthutũkano ũrĩa nyũmba cia mohoro cionanĩtie ũratũma akorwo na nganja na mũbango ũyũ. If the presidential debate is being organized by a media that has taken sides, by people who already have skewed the playing field in favor of one side, what moral authority do they have to ask the rest of us who are not their candidates to attend? Ruto oho ongereire atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na nganja atĩ commission ya IEBC nĩ ĩkahota gũtabania gĩthurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũrĩa ongereire atĩ ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na IEBC nĩguo gũtigĩra gĩthurano nĩ kĩratabanio na thayũ. Kenya Kwanza has confidence in the Independent Electoral and Boundaries Commission. We are confident that you are up to the task. I also want to commit that my team in Kenya Kwanza and I will work with you diligently. Kũrĩkĩrĩrio kwa mĩhang'o ya gũthũrima maratathi ma mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto kũmũtuĩte mũhũranĩri gĩturwa gĩa President wa kana ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ commission ya IEBC, na koguo kumana na rĩu Ruto o hamwe na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza magũkorwo makĩhungura kaunti itiganĩte nĩguo gũtigĩra atĩ thikũ 65 iria itigarĩte mbere ya gĩthurano gĩtabanio nĩ makorwo mamatha kura cia kũigana iria ikamateithĩrĩria gũthondeka thirikari njerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, njĩtagwo Kate Muthoni. Atongoria na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte atĩ kũhĩtũkio kwa mũnini wa President kũhũranĩra gĩturwa gĩa President nĩ IEBC kũmathereirie mbica ya ũhoti wao wa kũinũkia ũhotani. Athiriti a mwahũ ũyũ wa ũteti manyitĩrĩire atĩ ngerwa ĩrĩa marũgĩte cimombĩire icoka cia kũigana na cia kwĩrica makũmbĩ ma ũrugarĩ wa ũteti mĩeri ĩrĩa ĩrĩ ĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene. Victor Kĩnuthia ena ũhoro makĩria. Kũhĩtũkio gwa tigiti wa mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto na Rigathĩ Gachagua kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi gũtheũrĩte ithithi cia arũmĩrĩri ao arĩa maugĩte atĩ rĩu nĩmahingũrĩrwo mũrango wa gũtuĩkania ituri-inĩ ciothe cia Kenya makĩmamathĩra kura. Koiga rĩu nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria, nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ ground tũhakikicie atĩ andũ nĩmeyumĩria gũthurana na tũhakikicie atĩ voter turnout ya Mount Kenya region mũno makĩria. Maũndũ marĩa tũgereire na tuonete mũnini wa bũrũri akĩgerera mĩaka ĩno 5 ya mũico, na twacoka twarora history yake harĩa umĩte tukona nĩ mũndũ umĩte mũciĩ ũtoĩkaine, harĩa mũndũ wothe interest ciake cigũkorwo ciĩ metha-inĩ, andũ a kiosk, andũ a salon, andũ a boda boda, andũ a mama mboga, interest ciao cirĩkoragwo ciĩ metha-inĩ thirikari-inĩ ya Ruto. Rĩu niĩ kwa hakwa nĩ ndaigua ngenete mũno rĩrĩa our fifth president amũkĩrwo IEBC. I'm so proud. Arĩa manyitaga mbaru mwaho ũyũ wa ũteti manyitĩrĩire atĩ mena mwĩhoko atĩ ũhotani wa gĩthurano kĩnene wĩ mwena-inĩ wao. Aingĩ marakũngũĩra ũyũ ta ũhotani wa mbere marũngo-inĩ matiganĩte ma gĩthurano kĩnene, makiuga atĩ ngero iria cirũgĩtwo nĩ mũnini wa President angĩgakinya haha ti cia kũhũthĩrĩrio. Ũyũ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ wa economy. Gũtirĩ mũndũ aguo nĩ gũkorwo akĩhĩngĩca andũ. We are facing an economic problem. Ũguo solution kana kĩhonia kĩrĩa tũretha nĩ kĩhonia kĩa economy ĩrĩa twĩ nayo, na nĩkĩo ithuĩ twĩ andũ a UDA na twĩna captain witũ His Excellency William Ruto. Andũ makĩririkane atĩ mũnene witũ William Ruto nĩ ndwaro arahakwo nĩ ũndũ wa siasa. Nĩ mũndũ wĩna stamina nena hinya na ũhoti na network ya Mount Kenya kuma kũrĩ andũ arĩa ni methi mũno, arĩa me igũrũ, andũ a makanitha. Mĩeri ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte, arũmĩrĩri a mũnini wa President merĩte arĩa matatuĩte matua ma kũrĩa magaikia kura atĩ ũyũ nĩguo mwaho wa ũteti ũrĩa ũngĩtira rũciũ rwa bũrũri wa Kenya. Tondu mbere President witũ Kenyatta nĩ atũthecire cindano ya Dr. William Ruto na kũruta andũ acio rĩu kũruta mwena ũyũ wa Kirinyaga na Mount Kenya region kũmaruta thakame ĩyo gũgũkorwo kwĩna hinya mũnene mũno. Ĩĩ njĩ ndau ndĩna mwĩhoko no nginya irĩcenjia tondũ tuoya mwerekero ũngĩ mwerũ nĩ kũmenya atĩ kwanza William Ruto nĩ agakorwo gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa gũkũ kwanza Central tondũ tũmũhiũkĩtie mũno, gũtarĩ nganja ona hanini. Nĩ tũke tũmũikĩrie mĩtĩ andũ ma Kirinyaga overwhelmingly nĩguo ingĩre State House, na akĩingĩra State House ĩ ũrĩa tũmwĩrĩte atwĩkĩre ĩ tondũ kwĩna tũmaũndũ icio ci kwĩna andũ marathiaga magĩcollectaga views. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mbũtũ ya Kenya Kwanza nĩ yũkĩrĩirie ang'ethanĩri ayo arĩa yugĩte maranyũrũragia mũnini wa president, makiuga kũrĩ na ũhotekeku wake wa kwaga gũkinya ndebe-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Makĩaria thutha wa gũtabania icera rĩa kũmatha kura matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, athiriti a mũnini wa president maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra nginyagia matigĩrĩre nĩ mainũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Batoni ya Kenya Kwanza ĩrikĩte Nairobi thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, no rita rĩrĩ na mũrurumo mwerũ, ĩkĩonania mwĩhoko wa ũkanaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka ũyũ. Walisema eti kijana ambaye baba yake hajulikani ati hatakuwa kwa debe. Mimi nawauliza Kanairo, si leo jina ya Hasla imewekwa kwa debe na IEBC? Leo ndio siku ya kwanza katika safari ya kuzika madharau Kenya hii. Wale watu ambao wanafikiria tulikuja hapa duniani kuwatumikia, safari yao inakatika leo. Aliambia Wakenya kwamba waliposalimiana na Raila walikubaliana ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 2022 wawili wataenda nyumbani. Hiyo ni ukweli mtupu. Sasa nani amendanganya mwingine? Mũthiũrũrũko-inĩ wa matũra ma South C, South B, Mukuru, Gĩkomba na Kamũkũnji, atongoria aya makũnjũrĩte gĩkũnjo gĩa ciranĩro kĩĩri kũrĩ bũrũri ira nĩ hamwe na gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre. Andũ a Gĩkomba mũtiakĩona njamba nĩ yakinya nginya gũkũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tuma kũrĩa Bomas na yero nĩ ya ABC ĩrũngarĩte wega biũ gũthiĩ nginya mweri 9 wa kanana, na nĩ tũthiĩte nayo bũrũri mũgima, na nĩ ndĩramenya kanda ĩno ĩgacinda mũndũ ũcio ũngĩ na kura nyingĩ gũkĩra iria cindirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ningetaka kuhakikishia watumishi wote wa serikali wa umma mambo yao ndani ya serikali ya Kenya Kwanza itaangaliwa, there will be career progression na watakubaliwa nafasi wafanye kazi bila kuingiliwa na mtu yoyote. For the last 40 years hata bei ya chumvi serikali ya Uhuru imeongeza. Hiyo ndio shida tuko nayo hapa Kenya. Munini wa President William Ruto hamwe na mbũtũ yake maugĩte kuona rĩu ndama cia kĩhĩtahĩtano gĩa President nĩ ciarĩrwo, gĩbarũa kĩnene kĩrĩ moko-inĩ ma Commission ya ithurano na mĩhaka gũtigĩrĩra Kenya nĩ makinyĩrwo nĩ kĩhoto gĩa gĩthurano kĩna ũma na waragania. Mimi ninajua na sote hapa tunajua Wakenya wengi hata wanaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa na nini. Ni kweli ama si kweli? Ukichagua Ruto, bei ya chakula, bei ya mafuta, bei ya ushuru itaenda chini. Sisi kama nchi tumepoteza heshima yetu kwa mataifa majirani zetu. Serikali yetu itaangazia uhusiano wa kipekee kwa nchi za Afrika Mashariki. Campaigns in Kenya and the electoral process is going to be peaceful in Kenya this year. Na vijana wamekataa kutumika na njia ya fujo. Ruto augĩte wona aiyũkia wathani bũrũri wa Kenya ũkegĩra na ũthiũ mwerũ ũrĩa ũkerahĩrwo nĩ mũndũ wothe, na nĩagathinga marima ma ũgũri wa indo imwe kuma nja wa bũrũri iria irĩ na ũhoti wa gũthondekerwo gũkũ nĩguo kũhũra njeki onjoria a ikĩro ciothe. Thutha wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhetũkia mũnini wa president na mũtigithania wake kũhũrũra gĩturwa kĩa president, rĩu mbũtũ ya Kenya Kwanza yugĩte nĩ hĩndĩ kambini ciayo cianjĩrĩria, na ihinda-inĩ rĩtanyihĩire ta mĩeri ĩrĩ yũkĩte bũrũri ũrike thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene. Marauga makũhungura ituri ciothe bũrũri-inĩ kũgarũra muonere na mwĩkĩre wa maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ahũrire Raila Odinga na kĩama kĩa Azimio One Kenya Alliance Tebe kaunti-inĩ ya Narok, kũrĩa augĩte gũcoka gwake kĩama-inĩ kĩu nĩ kĩonereria kĩa ũhotani mũnene ũrĩa mwahũ ũyũ wa ũteti ũkagĩa. Kalonzo na mbũtũ ya Azimio maugĩte kũhũndũka gwake nĩ gwĩkĩrĩte heng'o ang'ethanĩri ao. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kalonzo Musyoka atongoretie mbũtũ ya Azimio Oka kũhũrĩra Raila Odinga ndebe kaunti-inĩ ya Narok. Ũyũ ũrĩ mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio gũtabania mĩhang'o ĩno thutha wa gũcoka ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Azimio inawezekana. Mbũtũ ĩno ĩtuĩkanĩtie Wasonyiro, Narok taũni, Ntulele, Duka Moja na thutha ũcio gũtirihĩra Suswa. Tangu mimi nitoe uamuzi juzi, hewa ya siasa ya Kenya imebadilika, na kama uko hapa na ulikuwa na takshishi kujua nani atakuwa rais wa Kenya baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8, ujue ni Raila Amolo Odinga, na dada yetu akimsaidia Martha Karua. Kalonzo kukubali kukuja kuungana na sisi zote kwa Azimio ndio amehakikisha tunamaliza hii kazi round 1. Sasa kama amechukua amekuja, wala jamaa wengine watapata kura wapi? Hakuna kura. Hii ni round 1. Raila Amolo Odinga anakuwa president. Mbũtũ ya Azimio ĩrauga atĩ thirikari ya Raila Odinga ĩgakorwo ĩrĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ndũrĩrĩ ciothe. The first priority ni maji tutoe pale Kijabe ya kuje hapa Suswa. Hii elections ambayo tunaenda, hata kura zenu moja zipotee, tuhakikishe Raila Amolo Odinga amekuwa nini? Iwe ni Raila na Karua na Kalonzo akiwasaidia, tutapita na ile kura haijaonekana Kenya hii. Angalia Kenya kunaendelea kwa Mount Kenya. Mheshimiwa Martha Karua amebadilisha kila kitu. Mheshimiwa Kalonzo yeye ndo anatuunganisha Kenya, tuhakikishe Azimio ndio imeform the next government. Kura zote mtamwekea mtu anaitwa Raila Amolo Odinga ambaye ako na support ya party leader yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Oho atongoria aya nĩ matetetie ngero ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio nĩ maabitha a borithi arĩa marekũĩrwo kũraga anake ana a kaunti ya Kajiado, magĩtetia ũgondereru wa maabitha a borithi na a nyamũ cia gĩthaka harĩ kũhũrana na ngero cia nyamũ cia gĩthaka kũrĩ mũingĩ. Airuhusu mwanapolisi achukue risasi ampige risasi mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo ile tukio ilifanyika Masimba mpaka wa Makueni na Kajiado, tunalikashifu, and we don't want ever again to hear police using excessive power kuumiza wananchi. Kambĩini cia Kalonzo na atongoria a Azimio Narok ciũkĩte mathaa manini tu mbere ya Odinga kũneana maratathi ma kwamũrwo gwake kũrĩ commission ya IEBC mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Suswa kaunti-inĩ ya Narok, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko Thuo Mathenge ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa gavana wa Nyĩrĩ na Karũngo wa Thang'wa ũrĩa ũrendaga gĩturwa gĩa seneta wa Kiambu nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahingĩrĩirio nja gĩthurano-inĩ twerekeire. Ũũ nĩ thutha wa komishoni ya ithurano na mĩhaka kwamũkĩra marĩtwa ma arũĩrĩri a iturwa itiganĩte arĩa thutha wa gũthũrimwo nĩ rũhonge rwa EACC magĩte kũhetũkio gũgĩtuĩka marĩ na maroro na angĩ matirĩ na ikĩro cia gĩthomo iria kwagĩrĩire. Macĩ Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Marĩtwa 241 marĩa mabetwo komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ rũhonge rwa mĩtugo na kũhũrana ungumania nĩ ma arũĩrĩri ma iturwa itiganĩte arĩa rũhonge rũrũ rũrenda matikabĩtũkio gũgakorwo kĩthurano-inĩ twerekeire gũkĩrĩkana marĩ na gatithio. EACC in their report indicated that they are conducting further investigations on some of the aspirants and will avail more information and as when obtained. Ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi na arabũrana gĩturwa kĩa gavana Mombatha na tigiti wa Wiper Mike Sonko ũrĩa ũrabũrana gĩturwa kĩa gavana wa Nyĩrĩ Thuo Mathenge na ũrĩa ũramereria mata gĩturwa gĩa seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩtwa mao mabingĩrĩirio nja wa kĩthurano gũkĩrĩkana Sonko na Karũngo magereire mĩtaratara ya kũbagũrwo nake Thuo Mathenge gũkĩrĩkana ndakinyanĩirie ikĩro cia kĩthomo kĩa gavana. Na ithuĩ maratathi maitũ mothe tũkĩmuonia degree ĩrĩ haha, degree ĩyo nĩ ya Thuo wa Mathenge Na ĩno twathomire na tũkĩgraduate 2019. Koguo ithuĩ tũtirĩ na thĩna ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩthomo. Mimi naona leo ndugu yangu Chebukati ameclear mtu ya kwao, Mheshimiwa Weluke akasema yeye anafaa kusimama, lakini Sonko afae kusimama. Hiyo ni makosa, kwa sababu Jumatatu kuna kesi ya majaji watatu. Angewacha mahakama iamue. IEBC yugĩte ahũranĩri 55 ma iturwa itiganĩte marĩ na macira igoti-inĩ, na kuona macira mao matituĩtwo nĩ igoti marĩ na mweke wa gũgakorwo kĩthurano-inĩ. There are 1 presidential candidate aspirant, 12 gubernatorial, 5 senatorial, 1 county woman member of the National Assembly, 12 members of National Assembly and 24 members of County Assembly. Andũ 166 arĩa nao matungataga wabici-inĩ cia mũingĩ na matathingatirie watho wa gũtiga wĩra gũkinyĩra tarĩki 9 mweri wa kerĩ, onao nĩ maikĩtio itari-inĩ ĩrĩa gũkaga kũbũranĩra itura cia ũteti. However, this requirement does not apply to elected state officers currently serving, as they are protected by Section 43(6) of the Elections Act. All elected state officers need not resign because they have a protection under Section 43(6) of the Elections Act. Ciama iria ciebereirio abũranĩri ma iturwa rĩu cirĩ na mweke wa gũcoka metha-inĩ gũgacagũra andũ angĩ arĩa ciĩkũrũgamia kũbũranĩra iturwa ici. Ona kũrĩ ũguo, amwe a arĩa maikĩtio nja nĩ mang'ethanĩirie na itua rĩa IEBC. Karũngũ wa Thang'wa akiuga ekũthiĩ igoti-inĩ kuonania atĩ mũbango wa kũmũbagũra ũtiakinyanĩire, nake Thuo Mathenge akiuga ena digiri ya wonjoria kuma University-inĩ ya Presbyterian. Na twĩna document iria ciagĩrĩire. Mũthenya wa Monday, that will be on 6, nĩ tũgacokia maratathi maitũ kũrĩ returning officer wa Nyĩrĩ. Thutha wa kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa kũhũrana na mĩtugo na ungumania, komishoni ya ithurano na mĩhaka yugĩte kũrĩ gĩcunjĩ kĩa arũĩrĩri ma iturwa itiganĩte matakaingĩra thĩinĩ wa kĩthurano, kuona angĩ mena macira igoti-inĩ, angĩ gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro cia mathomo, ona angĩ gũkorwo manatungata kĩobo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Bomas of Kenya, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima na kũhĩtũkia arĩa maamũrĩirwo nĩ ciama kũhũranĩra iturwa cia gavana. Arĩa mahĩtũkĩtio nĩ mekĩrĩte kĩrore mwĩhĩtwa wa gwathĩkĩra na gũtĩa mawatho ma ithurano marĩa magirĩtie mĩario ya irumi na ya gũcogera ngũĩ. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Gĩtama kĩa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ itiganĩte nĩ kĩambĩrĩirie kwĩyarĩra thutha wa komishoni ya ithurano na mĩhaka kwambĩrĩria gũthũrima wagĩrĩru wa arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ na kũmahĩtũkia nĩguo marike kĩharo gĩa kũmatha kura. Atĩ nĩ twaheo rũtha nĩ IEBC tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ andũ a Kiambu kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginya mweri 9 wa kanana, twĩre andũ aitũ nĩ maũndũ marĩkũ tũbangĩte. Kisumu County, the ruling party is ODM. It will play a principal role in delivering Azimio to government. Are we clear? Gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa IEBC ĩrabatara mbere ya ĩhĩtũkĩtie mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana nĩ ũira wa atĩ mũndũ nĩ mũkenya wa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 atarĩ na ũraiya wa bũrũri ũngĩ, thũmbĩ ya gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa degree, akorwo atagararĩte gĩcunjĩ gĩa 6 kĩa gatiba, ũgima wa meciria, tigiti wa kĩama kana wa mũndũ kĩũmbe, mũtirithia ũngĩhĩtũka kĩgeranio kĩa gũtuĩka gavana igũrũ rĩa maũndũ mangĩ. Na mũno mũno maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩra andũ a Kĩrĩnyaga nĩ atĩ thiringi yothe ĩroka Kĩrĩnyaga no nginya ĩtũmĩre ũrĩa mekwenda, ti ũrĩa ithuĩ tũrenda, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũhe wĩra andũ a Kĩrĩnyaga. Mwatũhe wĩra na ithuĩ tũkamũ guide ũrĩa mbeca ciagĩrĩire gũtũmĩrwo. Rĩu propaganda ithire cia kuga ng'ania atĩ mũthomu kana ng'ania nĩ mũthomu, rekei tũrorerie mitho mitũ kũ improve Kĩrĩnyaga na gũkorwo tũkĩruta wĩra wa gũtungata Kĩrĩnyaga. Na gwagĩtuĩka rĩu tũtirĩ aspirants rĩngĩ kuma ndagĩka ĩno, rĩu twĩ candidates. Rĩu mweri 9 wa kanana, Ndathi na running mate wake ithuĩ nĩ tũgakorwo ballot-inĩ ya Kĩrĩnyaga kĩthurano-inĩ My proposer uma na family emergency Nairobi nderwo goka Monday, koguo nĩ ngoka Monday nĩguo tũrĩkie, no maũndũ mothe nderwo indo ciothe i sawasawa. Arĩa mahĩtũkĩtio nĩ IEBC meranĩire atĩ megũtabania kambĩini ciao na itĩo o makĩrũmagĩrĩra mawatho ma commission ya ithurano. Mbere ya mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana ahĩtũkĩtio aramba gwĩkĩra kĩrore mwĩhĩtwa wa gũtĩa mawatho ma ithurano, na IEBC ĩnyitĩrĩire atĩ mũndũ ũkũmagarara ona ahĩtũkĩtio no ekũmunyũrwo ithabu-inĩ rĩa kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene. Let us hope reach peace in this election. Let us compete. We are not worried. We believe in ourselves, and we know that with the favor of God. Wameangalia all the signatures wakapata ya kwamba we have more than 500 signatures ambazo ni za voters wa Meru pamoja na ID zao na all other requirements ambazo walikuwa wanaitisha independent candidates tumeweza kufaulu. Inyue turashindana na inyue, tafadhali tigai irumi na njuko na meheme nyingĩ, kaĩ mũtũtangĩcindana na idea. Na kwoguo turenda kũria andũ a Laikipia, rekei turute tuthiĩ tũhoe kura na thayũ, na ndĩroria nginya arĩa tũracindana nao mũreke tũhoe kura na thayũ. Mũheo kura ciothe na thayũ, tũkageithania, twacemania hau tũkageithania, tũkanyua gacai, tondũ campaign ti ũthũ na kũrũma ti ũthũ. Mĩhang'o ya gũthũrima arĩa marenda gĩturwa kĩa gavana ĩkarĩka kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte, nĩguo thutha ũcio arĩa mahĩtũkĩtio mambĩrĩrie ihenya rĩa kũmbũra rũkũngũ magĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte kũiguithia aikia a kura itũmi cia kũmathukĩra wĩra wa kũramata kĩgĩna gĩa thirikari cia kaũntĩ. Kwoguo nĩ tũraigua tũrĩ na ũhoro ũcio wa hinya ũcio, tondũ nĩ process twathiĩ through, nĩ twaneana document ciothe na nĩ twerwo ũtongoria witũ na ũigĩrĩrĩki witũ ũrĩ igũrũ mũno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Twambe twĩkĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako, huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Gutereba mwĩcirĩrie na muonere wa maũndũ nĩ ũndũ wa mũthingi na wa bata mũno wonjoria-inĩ. Biacara nĩ ĩhĩtũkagĩra ikĩro-inĩ nyingĩ na koguo nĩ ũrabatara ũcamba na matanya mega njĩra-inĩ yaku ya wonjoria. Mũruna wa ma nĩ ũrĩa wĩrutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo, aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Tondũ mũruna wa ma nĩ mũruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Imara Land Investment Limited makureheire Peakview Gardens na Nyuki Phase 2 nĩ gated community na ĩrĩ barabara-inĩ na Nyuki gũthiĩ Rumuruti, ndagĩka 10 tu kuma na Nyuki CBD, ndagĩka 20 kuma na Nyuki Airstrip na kilomita 2 kuma Olpajeta Conservancy. Wĩgũrĩre broti ici cia 50 by 100 cash offer ya ciringi 199, kũgũra na installment nĩ ciringi 225, ũrĩhe deposit ya ciringi 60,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ũhoro makĩria hũra 0717 444 333. Imara Land Investment Limited, your title deed, our commitment. Tabarĩra nĩ ya irio to gĩtheri. Ũmũthĩ ngũharĩrĩrie fried chicken chapati na nĩtũgũkorwo na steamed cabbage. Tukiria nyambe ndĩe. Walk into your favorite Naivas Kiloko and find the cleanest discounts of up to 20, 30, 50% on the latest home appliances, electronics and electricals for your home or office. Kuma Juja Town gũthiĩ Juja Farm, taũni ĩrĩa ĩrakũra rĩti nene mũno Kenya. No ndagĩka 5 tu, barabara nĩ nyorokie biũ. Sema maendeleo. Kambuni ya Jinland makũreheire Summer Green Estate, broti cia 40 by 90. Special offer nĩ 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. Ndeto njega, Jinland marũgũrĩte mũbango wa gũteithĩrĩria andũ gwaka mĩciĩ yao, magakũhe financial, ũkanengererio ngombo ya kũgũra buroti kana gwaka harĩa ũrĩrĩhaga kuma 15,000 o mweri. Hũrĩra Jinland ũmũthĩ 0724 252828. Wĩgĩre na buroti kana mũciĩ waku today. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩĩrĩ ya andũ ana arĩa marahobanĩirio nĩ tĩri magĩaka kĩoro cukuru-inĩ wa sekondarĩ wa St George's Mũkua mwena wa Gĩthũngũri nĩ ĩrutĩtwo. Ministry ya gĩthomo ĩrĩtwo yambĩrĩrie gũthũrima ikĩro cia mĩako ĩrĩa ĩratabanio thukuru-inĩ kũng'ethanĩra na mogwati ta maya. Cukuru wa sekondarĩ wa St George's Mũkua mwena wa Gĩthũngũri nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya gũthika irima rĩa futi 60. To the demonstration to keep the students at bay. We have the police assisting us to again control the crowd, so that we can have the area cordoned. The machines currently they are on hold, but once we retrieve the bodies, they will resume the work to backfill the spoil back to the pit. Irima rĩrĩ rĩrenjagwo rĩrĩ rĩa kĩoro gĩa cukuru nĩ andũ arĩa maracokire kũhobanĩrio na gũthikwo nĩ mahiga hamwe na koroga ĩrĩa marahũthagĩra. Toilet which was under construction at the Mukua Secondary School where we are now, and it was confirmed that it had collapsed and there were some people trapped inside. Thutha wa mĩhang'o ya ũhonokania gũtirihwo, mĩĩrĩ ĩna nĩ ĩrutĩtwo. And you can see we have removed one body and we are now waiting to retrieve the other two bodies. Mwĩrĩ ũmwe ũrutĩtwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ ĩtatũ nayo yarutwo ũmũthĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ maabithaa a mbirarũ ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa a kũng'ethanĩra na mogwati na aruna ao a Red Cross. Of depth was one, the issue of collapsing walls was the second risk, and we mitigated that by trying to excavate and getting access on the latrine, which we did. We, you know, there was digging of about 20 feet. Bamĩrĩ cia aya ana igĩthiaga na mbere kwamũkĩra motaro na kũhorerio. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ nĩ ũkuithĩtio mũtharaba wa gũkorwo ũgĩtabania mwako ta ũyũ ĩtathingatĩte na ĩtathĩte mabundi maya ũrĩa kwagĩrĩire. Teams ta kanjũ and public works magoka makarora makaheana certificate nigetha we urakirwo mwako ugakorwo wina certificate ya kuonania nginya haria mwako ukinyite ni wagire gukorwo hana uguo. Thiini wa mibango itu ya Githunguri ni tukwagirwo ni gukorwo tuki involve professionals itu uhoro wa andu aria maroraga architectures na quantity surveyors na contractors othe magakorwo ni andu marakorwo me very professional thiini wa wira-ini. Ministry ya githomo riu irerwo ithurime imwe ya miako iria iratwarithio na mbere thukuru-ini niguo kung'ethanira na mogwati ta maya. Mwarimu ndarehetwo thukuru ino gwaka cioro, mwarimu arehetwo thukuru ino kũmanage gũthomithia ciana na maũndũ ma gĩthomo, no ndarehetwo gwaka, na ndigwĩciria mwarimu ena capacity ya kũrũgamĩrĩra mwako. Mathaa 28 kuma ana mahobokerwo na gũthikanio nĩ mahiga na koroga irima-inĩ rĩa kĩoro gĩkĩ. Rĩu mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrĩkĩrĩire thutha wa mĩĩrĩ yao ĩna kũrutwo, no ahonokania aya matikuma gũkũ matathikĩte irima rĩrĩ nĩguo kweherera ũgwati o wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa St George's gũkũ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Itemi-inĩ rĩa kwandararura thoko ya macani marĩa bũrũri wa Kenya wendagĩria bũrũri wa Iran, barothi wa bũrũri ũyũ Jafar Barmaki nĩ acereire gĩthĩi kĩa macani gĩa Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthũrima mĩhang'o ya ũthĩi wa macani na ikĩro ciamo. Kũrũmĩrĩra mĩkana ya wendia wa macani bũrũri-inĩ wa Iran, mũigana wa macani marĩa Kenya yendagia nĩ wagũire kuma gĩcunjĩ kĩa 20 nginya gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana, na rũhonge rwa KTDA rũkoretwo na mĩario ya kwambatĩria gĩcunjĩ gĩkĩ kuona macani ma Kenya nĩ matambũrĩkĩte mũno bũrũri-inĩ wa Iran. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Thoko ya macani bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩra makĩria wona bũrũri wa Iran wongerera mũigana wa macani ũrĩa ũgũraga gũkũ bũrũri-inĩ. Icera-inĩ rĩake gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, barothi wa bũrũri wa Iran gũkũ bũrũri-inĩ Jafar Barmaki augĩte macani ma Kenya nĩ matambũrĩkĩte mũno Iran, makĩria marĩa momithĩtio na riũa mbere ya mathĩtwo. In fact, I'm here to visit the process of producing Orthodox tea, which is we consume more than CTC in Iran, and it is more popular, I mean, more popular to the people. Bamaki ũrĩa ũkoretwo agĩcera ithĩi-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ augĩte muoroto nĩ gũthũrima wagĩrĩru wa ikĩro cia ũthĩi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Iran is also one of the countries which produces tea, but we produce only around 20 to 30% of our consumption. So the rest of 70 we need to import. Pakistan moyaga 40% ya cai witũ, aya mangĩcoka moe percentage ĩyo ĩngĩ o 40, no tũkorwo twĩna mũnyaka mũno na akũria aitũ tũkũmaruta ũkombo-inĩ ũrĩa matũire. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wendia rũhonge-inĩ rwa KTDA, nĩ makoretwo magĩcera bũrũri-inĩ wa Iran gwetha thoko na marĩ na mwĩhoko wa thoko ĩno kwandandũka, kuona ithĩi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũthĩi wa macani na njĩra ĩno ya orthodox. Na nĩtũrathiĩte gũcera kuo na nĩkĩo araugire onake nĩ agũka one mĩgũnda itũ, na nĩ ũndũ wa market ya cai witũ nĩ maretĩkĩra gũtũgũrĩra cai, na ũrĩa ngũ promise akũria mathondeka quality yao tondũ nĩguo mendete andũ aya a Iran na Pakistan, tũtigũkorwo na thĩna wa market rĩngĩ. Na tũrĩ akenu mũno tondũ bũrũri ũcio wanjia kũgũra macani ũrĩa Pakistan ĩtũgũragĩra, akũria nĩ magũkorwo marĩ andũ akenu. Thoko ĩno ĩngĩoneka nĩ ĩgũtũteithia nĩ ũndũ wa market kana gũkorwo tũkĩongerera mbeca iria ingĩũka gũkũ gwitũ Kangaita, tondũ thoko nĩ ĩkoragwo ĩkĩthĩnia mũrĩmi. Na thoko icio nĩ igũtũbotithia kũ make sure cai witũ nĩ watuĩka competitive na nĩ wendio na mbeca njega na mbeca icio icoke kwĩ mũrĩmi. Na kwĩna thoko nyingĩ mũno nginya maratũhingũrĩra kũrĩa Othaya nĩ maratũhingũrĩire thoko ya avocado na thoko ya kahũa, koguo uhusiano witũ nao nĩ ũkorwo ũrĩ mwega mũno na nĩ ũkũrehe benefit kũrĩ arĩmi. Mĩtaratara mĩerũ ya kũramata ũrĩmi na wendia wa macani bũrũri-inĩ nĩ ũcũngĩrĩire thũgũrĩ ya macani yarahũke. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi nĩ eranĩire gũtetera kaunti ya Meru na gũtigĩrĩra nĩ yongererwo kĩgĩna nginyagia gĩcunjĩ kĩa 35 nĩguo gũteithĩrĩria kwarahũra njeki ũrĩmi ona wonjoria kaunti-inĩ ĩno. Kiraitu arekereirie mĩario ĩno thutha wa kũrugũria manifesto yake kũrĩa orĩtie aikari kũmũhe kanya gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩguo arĩkĩrĩrie maũndũ marĩa atanakorwo ahingia ikereka-inĩ rĩrĩ na rĩa mbere. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno makĩria. Kiraitu Murungi nĩ ũmwe wa magavana arĩa maretha ũtongoria wa kaunti ikereka-inĩ rĩa kerĩ, na mũthenya wa ira nĩrĩo ararugũririe kĩoneki gĩake kĩrĩa gĩtarĩirie na ũrikĩru maũndũ matiganĩte marĩa ahingĩirie aikari a Meru ihinda-inĩ rĩu akoretwo wathani-inĩ wa kaunti ĩyo. Hamwe na maũndũ maya nĩ waki wa kĩharo gĩa Kĩnoru ona barabara iria ciakĩtwo kaunti-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa arauga ũkinyanĩirio kumana na ũnyitanĩri wake mwega na thirikari ya bũrũri. And we have got a grant of 275 million Kenya shillings, to transform the lives of the people in those slums, basically by trying to do one teacher connect. Ũmwe wa maũndũ marĩa Kiraitu erĩire aikari wona aingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ nĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Meru nĩ yongererwo kĩgĩna kĩao kuma ciringi birioni 9 nginyagia birioni 15, mbeca iria arauga aratindĩkĩrĩria gũtigĩrĩra nĩ ciaguna arĩmi ona ahũri biacara kaunti-inĩ ĩyo. And this means an additional 6 billion for Meru County. So we make a lot of noise through the Council of Governors, through every connection we know, until this money is. So this is the next war front. This is the next battlefront. So I want you to elect me so that I can go and fight for it. Oho aroiga nĩ ihinda rĩake rĩu kũnyita andũ ethĩ na kũmonereria gacĩra ga gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akiuga arenda gũgatiga andũ arĩa magatwarithia na mbere kĩoneki gĩake harĩ ũkũria wa kaunti ĩno, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake. I think we have a duty as the Meru community to make sure that Meru does not go that route. So I'll invest my time and resources. We have 5 years to mentor others to make sure that Meru is led by visionary leaders. As we seek our second mandate, I wish to urge our people to vote wisely. Let us vote for development. Let us vote for visionary leadership as demonstrated by Governor Kiraitu Murungi, a leader who is tried, tested and trusted. Atongoria aya nĩ morĩtie aikari a Meru gũtigĩrĩra mweri-inĩ wa kanana nĩ matua matua ma atongoria arĩa marenda na ũbacĩrĩri mũnene nĩguo matikanerire thutha-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Onjoria ona aikari barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ ya rũgongo magathĩrĩirie gũthondekwo gwa barabara ya kilomita 15 ĩrĩa ĩnyitithanĩtie taũni ici cierĩ. Kumana na kũrĩkio kwa barabara ĩno, aikari marerahĩra ũrĩa kwambĩrĩirie kwandandũka matũũra-inĩ matiganĩte marĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie kumana na ũingĩ wa wonjoria arĩa marathiĩ na mbere na kwĩigithia kuo. Barabara ĩno ya kuma Juja gũthiĩ nginya Gatũndũ ya rũgongo ĩrakoretwo ĩkĩhe aikari ihinda iritũ kuona gũthũka kwayo aikari marauga kũrahũthĩkaga gwĩka kambĩini. No rĩu marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra kuona waki wa barabara ĩno ya kilomita 15 nĩ wambĩrĩirio ona ũkarĩkĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KERA. Tondũ ta rĩu tũgĩthiĩ tiritiri mũndũ akĩkinya kũrĩa ndarugũ mũndũ arakora hana ta kũrwara arakora hana ta kũrwara nĩ gũturwo nĩ mũgongo, no rĩu tũrathiĩ wega ona itũra no rĩgũkũra tũkenete mũno mũno. Nĩ kũragĩrire biũ, nĩ kwega, ona ũngĩbara ũguo one ngari ũrĩa iragera haha nĩ ũkuona nĩ kwega, ona andũ a nduthi marakiuga nĩ kwega biũ, tondũ ona ũngĩraimĩrire haha ndarugũ ũngĩraimĩrĩra kĩndũ ithaa rĩmwe, rĩu thaa ici tũrahũthĩra ndagĩka 10. Tũratĩka like ithaa rĩmwe na kĩndũ ndagĩka 15 nginya iria kũrĩa ndwaraga. No thaa ici rĩu bara ĩno tondũ nĩ ĩrahingũrirwo nĩ ĩrathondekirwo wega nĩ tũra take less than 30 minutes. Kũringana na ikari, ũmwe wa maũndũ marĩa mambĩrĩirie gũcenjia nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mĩgũnda kumana na ũingĩ wa onjoria arĩa monanĩtie wendi wa kũigithia matũũra-inĩ matiganĩte marĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũrutwo ndaka-inĩ tũgatwarwo rami-inĩ. Okorwo nĩ utility iria tũrĩ nacio gũkũ nĩ ya mĩgũnda nĩ yambatĩrĩte ĩgakĩria, ĩrarĩ mbere-inĩ ĩraumaga 2 mirioni, rĩu nĩ 3 mirioni. Ndũngĩona kĩa gũkũ ũtarĩ na 3 mirioni. Tũrona nĩ tuonete ũtheri mũnene mũno. Ithuĩ tũrahana ta twĩ island handũ thĩinĩ, tondũ wakĩkĩona Mang'u na Ndarugũ rĩ, nona ithuĩ nĩ tuonete ũtheri mũnene mũno. Ona arũgamĩrĩri a thukuru iria irĩ mwena ũyũ marauga arutwo arĩa mathiaga o mũthenya nĩ mahũthĩirio gĩtangĩko kĩrĩa maratũngagio, ũndũ ũrĩa marauga ũratũmĩte aciari aingĩ gũtwara ciana ciao thukuru cia gũkomwo. Ũhoro wa gũcenjia kũnene, actually ona aciari arĩa maroka kũria cukuru ihinda rĩrĩ nĩ aciari aingĩ mũno. Actually ona nĩ tũra expect that enrollment ya mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ĩ njega, koguo nĩ bara ĩgũtũteithia mũno. Waki wa barabara ĩno ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi 777,000,000. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Brico Homes is now in Nyeri County number 19. Gũkũ nĩ Nyeri Chaka kwa J, ũrĩa tũrĩ na project kĩrorerwa ĩretwo Greenfield Gardens ya mũigana wa 50 by 100 na no makinya manini kuma Nyeri na Rumoro Road. Kũrĩ na thitima na maĩ, onacio barabara nĩ all weather. Thogora nĩ 395,000 na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Twĩna Mega Investors Day mweri 25th of June nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex, Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kĩrĩa gwĩkĩte, mũtumia ndangĩaneirwo ũtongoria ikare harĩa atongorie athuri, no cira waritũha watuagwo nĩ atumia. Tigĩrĩra mwaki ti mũingĩ na ti mũnini, nĩgetha ĩhĩe nginya thĩinĩ wega, atĩ ũkĩrĩa cabaci ũkamenya nĩ kĩndũ kĩhĩu ũrarĩa. Don't leave it. Oh, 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 oh. Come on. To protect your family from germs, use the power of Dettol's One Cup Full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Purity Wangari kuma Kĩgumo sub county, Murang'a County. Ndĩ board member Kangari United Dairy na ndĩ mũrĩmi wa iria. Nĩ tũkoretwo tũkenete mũno nĩ ũndũ wa nĩ Irũngũ Kang'ata, seneta witũ ũrĩa watũrũgamĩrĩire mwaka mũthiru hĩndĩ twarĩ na thĩna wa kũhingĩrwo akaunti nĩ thirikari ya Murang'a, agĩtĩkĩra gũtũtetera igoti-inĩ na mbia ciake o nginya tũkĩhotana, tũkĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra witũ, na nĩkĩo ihoya ritũ nĩ rĩmwe, tũrahoya Irũngũ Kang'ata tuĩke gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye ako na msimamo. Ndũgateange mathaa ũgĩetha credit, hũra *264# nĩguo ũgũre airtime ya Safaricom, Airtel na Telcom. Ndũrarĩhio kĩndũ ona wĩna Fuliza. Promo code nĩ NOR. Kwĩgwatĩra credit nĩ mĩtũkĩ. Ũngĩbatara ũteithio, hũra 0703 012 777. Ririkana, kũgũra credit nĩ mĩtũkĩ, hũra *264# o rĩu na ndũrarĩhio. Promo code nĩ NOR. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo thomeire Deakin College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki taũni Deakin Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Andũ a Nyandarũa nĩ ndamũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ Ndegwa wa Home ũrĩa ũrũagĩrĩra ihoto cianyu, ũrĩa ũrũagĩra na ungumania. Twanina ungumania nĩ tũkũhota gũthondeka waru citũ, mbembe citũ, nĩ tũgũthondeka iria, nĩ tũgũthondeka ng'ombe citũ, nĩ tũkũhota gũthondeka mathibitarĩ maitũ, nĩ tũgwaka mabarabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũrore ithomo citũ ciothe, tũrore ayuthi aitũ, tũcoke tũrehe thitima mĩciĩ yothe, nĩ tũkũrora ũtarii na nĩyo Oroborosat, Aberdare Ranges, nĩ ngũhota kũmĩcokanĩrĩria na tũrogote mbeca kuma kũrĩ ũtarii, mbeca cikũhota gũtwarithia ũkũria wa Nyandarũa na mbere. Ndegwa wa Home, gavana witũ, njamba ya wĩra, njamba ya Nyandarũa. Zero Hero Properties Limited marakũrehera mega site visit tarĩki 18 Juni mwaka ũyũ mĩgũnda-inĩ yao ya Malindi, kũrĩa arĩa othe maragũra cash wĩna ciringi 50,000 ũregwatĩra broti ya 50 by 100, naguo thogora wa installment nĩ ciringi 45,000, ũrĩhe deposit ya ciringi 25,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Mahũrĩre thimũ 0720 70 70 80. Zero Hero Properties Limited, we make you a true hero. Ĩgũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro. Rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka. Rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja Phase 28. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega, barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia, gũtinangia, tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio wake. Tũcerere Ruiru Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ, tũkorwo tũroretwo wega nĩ mũndũ wĩtagwo John Kata wa Njohi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya Kenya ya athaki arĩa marĩ wathe wa magũrũ ya mũbira wa ikabu kambĩ-inĩ Kĩnora, wathi wayo na itanya rĩa kũnyita itemi mathako-inĩ ma Commonwealth marĩa makambĩrĩria tarĩki 28 mweri wa 7 tarĩki 8 mweri wa 8. Coach Andrew Kihumba augĩte timu ĩno ĩratanya gũkorwo ĩgacĩrĩte makĩria gwĩkinyĩria mũthĩ wa mathako maya marĩa makaharĩrĩrio mũciĩ-inĩ wa Birmingham bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Gũkinyĩria rĩu timu ya atumia nĩyo ĩrĩkĩtie kũmbwo na nĩyo ĩrarirũkia bendera ya Kenya ĩrĩ hamwe na timu cia mahenya na mũbira wa gonya. Mathako ma Commonwealth maharagĩrio o thutha wa mĩaka 4 na marehaga hamwe mabũrũri marĩa mathagwo nĩ Ngeretha. So my team is composed now for 7 people. We have Caroline Wanjera, we have Rachel Akoth, we have Eunice Otieno, we have Phyllis Nyambura, we have Alice Washuka, we have Stella Tioi, and those are the some of the team, and we have Beth Wanja in the team. So that's actually the big team that we are having here. Timu ya Wazito ĩritũhĩire Posta Rangers na bao 2-1 mbĩtĩka-inĩ iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Thika. Eric Otieno na mũrunawe Tyson Otieno nĩo mabungire Wazito bao cia ũhotani gĩbindi-inĩ kĩa mbere. Wazito rĩu ĩrũgamĩire namba 16 ĩcũthĩrĩirie ndaraca ya kũharũrũka ĩtigĩtie ngucano 3 rigi ĩthire. Tuliwapea maopponent wetu space kubwa sana kwa midfield na wakadominate sana kwa midfield. But all in all pia ujio unaangalia bao umefungwa. Kuna bao zingine unasema wewe unashindwa kitu kuongea. We just told them it's all about you guys. Nyinyi ndio mlija kwa situation and it's you guys to come out of that situation on. So ilikuwa mzee ni motivation na character na mzee. It's all about how you play. Unaweza cheza poa, cheza ingine lakini bila results it's useless. Timu ya Sofapaka nĩ ĩhotire timu ya Bandari na bao ĩmwe harĩ gĩbũgũ ngucanio-inĩ iria ĩthakeirwo mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki Mombasa. Steven Okola nĩwe ũbungĩire Sofapaka bao ya ũhotani na gũtindĩka Sofapaka nginya namba 6 mũrũgamo-inĩ wa rigi, gũkũ nayo Bandari ĩkĩrũgamĩra namba 3. Kitu muhimu ambao nilifanya katika hii team, of course Bandari wamekuwa na momentum mzuri. Of course pia sisi ungeangalia vizuri second leg tumeweza kustahimili game nzito nzito. Kwamba ilikuwa ndio mechi yetu ya mwisho nyumbani. Tulikuwa na nia, tulikuwa na ari ya kujaribu kuwapatia mashabiki wetu mechi nzuri na vile vile pia ushindi wa nyumbani wa mwisho msimu huu. Lakini inaonekana basi ilikuwa haijaandikwa hivyo. Vijana wamejituma, wamejaribu kujizatiti kabisa, tumetengeza nafasi za kufunga sihaba, lakini inaonekana leo ilikuwa si siku yetu, tujaweza kutumia nafasi yoyote. Na hau niho tugutirihira mutamburuko itu wa mohoro wa muthenya wa umuthi na tutanamba gutiriha nyambe thome ndumiriri cia andu maigana na haria mwena wa Facebook. Mundu ugitoka mau wa mahinda aranjira ni aratuamukira wega muno kuria mwena wa Maunaro Kambo Chris Musafi anjira nake ni arera mohoro maitu. Mundu ugwitwo Ngash wa Rugaita, mundu ugwitwo Patrick Jehia kuria mwena wa Limuru town anjira ni marakenio muno ni mohoro ma Inoro TV. Ngagucokeria ngatho muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ. Gĩa na weekend njega iyuirwo ni irathimo cia Mwathani. Niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ, mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia.